ni turamenya constitution ya bururi uyu ndigwitikiretie oke otweke president ringi na korwo ni gwitikiretie ona tito muthi ni umuthi no korwo ti umuthi ni umuthi uyu tungikugira kuri uri no riu ri ciugo cia gututara turi baba itu ciana nyumba itu andu aitu bururi witu mungigera gacira gakari no muteithike tondu wina ugi no tauku wa maundu maya. Thank you muno baba itu na andu aria murayindirorera mundeithie riboti ni kinyire His Excellency President Muigai wa Kenyatta, my friend, na kuri ari na ni njui undu uyu ni njui andu ngi nimekukua na tondu twina andu mena mitwe miuru kuri megukua na njira ingi na ni njui andu aria awendi mwega nimekukua na njira njega. Ngai akurathime muheshimiwa former president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta mutongoria wa ruriri tondu we no wetui na hamwe noguo ona inyu murayindorera tugie na mahoya ma kuhoera bururi uyu witu maundu maria mekuo ni maritu na ni muramenya uguo tondu gutikire mundu toi noga uria toria gwakira gwakohotoire Jerusalemu eika he mundu woririo ni Jesu cio ni Jesu hindi mwe ati agite kumenya maundu maria mekuo kai uturite Jerusalemu eika riu mundu uturite Jerusalemu eika no tangikorwa akimenya maundu maria marekika bururi uyu riu ri ndatigira hau tondu wingi wa ndeto ti mwega Biblia ni tukanitie no ciugo icio nini na haria ndaga gitio kana haria ndeka undu uria itagirire gwika ndahoya kurekerwo ni andu itu ndahoya kurekerwo ni bururi ndahoya kurekerwo ni ruriri na ndahoya kurekerwo ni His Excellency President witu former Uhuru Muigai Kenyatta no ni ndahoya gwitikirika muno hariwe na hari inywe ruriri rwitu na nyumba itu na bururi witu oguo ndarie no hutho wakwa ta ndungata hutho na nini ndingitinie muiganu wa kwaria ciugo ici no njitikirai tu ni undu wa wendo wa Ngai.